na mwatharia kuria mundu igutago trezo kuria kwa safari na ma message na ma WhatsApp lakini ndio kuona leo na ndegetha rire kama watu huku ameniweka pampa wanafunga macho no hiyo tunawiria atiriri leo kisiro ni abethe indo nanyita bethe indo tondu mundu ndi kurikana na mundu taratibu na ndirona athiete naguo ri ni ndirona mundu utari wa kwiraciria na mesacagiria enda muthie kwetiria kirathimo ndirona he mundu kwiyumiria tondu mundu weyumiritie ndu ni wina account ri guku uria makagari ona makagari ndwe usiro nake gucirio ni gikobia ku makagari akiraga agicoka akimenya no ngomia atiago arabu ya gucagirio kuigua atiriri mundu no aboyo nake ati koguo gicagi matiuranitwo muno koguo mitugo ya gicagi kiao ni amiui ndura imagine ciro na makagari macukite boyo itora riu rigikirugama study still tondu mwe ni mu digital uyu ungi nake ni muanumani mukeria wa muingi na naratwira atiriri ati twikuria makiria kuria live kuria ma Facebook Kameme FM official I'm telling you go to live ya tukanagia muno no igua ende tu waje urasiate athakagia ro uguo na ndweni ni rona ni akenyunira maitho to ni ende mbukono Nida ngithe kia nyuma kindu atumia ri rire ukikowe na kanyamu gaku ri thima wele ukirore kana mwana wa nyoni ri kare waciari to kani taciari to nimenda waikara ugamunengera miti teno okone ta weekend agithio tugitigana haha Friday ukamukia miti ri ni undu wa wira arutaga wa kwena kama o guku kuikara mundu tuikaraga nake guku mathaa matatu muthenya mana muthenya ndirarega o kumukeni ikare mundu mukenu no atiriri guku okite wira ko ndabataire ni wira ri aukite gwetha mbia ko ni wira ethaga ri boyo wira uria wikwe tangikinina riu okona korwo gite gugetha mbeca ri ona nie taguo ndo mundu uri gutire njoki ungimuguthira aigua akenete mundu wa munengera ngiri igiri agethekaga agatheka piu kona riu ni nyona ona ikima muhuko ni nyona andi acimairaga we no nyona atari kaundu ka andu acio mari othe nginya gwakwa as long as no asoka kana asoka kebetini ona kirora ndo kikiga 50 irugamite kebetini iguo ona ni ndo irugamite ora aruti ndo atiri ungimamenyeria okumaya goro uguo ri rire wena cio ri kana no ngitwika ati ona ndukire na nyingi ri akwa wena gikingi no ukamuikia ta matatu ciakwa ni kuhurukanga ugakimwira riu tondu ngeire na nyina mamenye uguo Mario kuria boyo waigira atiriri ndisi yakwa ndigana kana andu agima ndoyaga mundu mugima pia no akorwo ndiramuriha ni wira no ndungimukania acha hapana rekio na rekio after idiri ukona siku kalika usirode kiurari goturaria twina haha uguo ndĩraina kwaria no korwo mũkwaria na ngamuhe mĩtĩ ĩrĩ reke tũkiranĩre ĩno amakia mũndũ mũtigĩre rĩrĩ makaga rĩ tondũ andũ acio makiuma mbũyũ rĩ nĩ moĩ ũrĩa meranire tondũ kuma mbũyũ ti kũndũ gũkuhĩ by the way kwĩ marĩtwa rĩo rĩenyewe na rĩgĩũkĩraga ihoru tondũ tarĩ kũndũ kũndaigue matiĩkĩrĩirwo thitima you can imagine Kenya ng'ima those guys do not have electricity secondly andũ acio nĩkuo kũragwĩte nyamũ ici ĩtagwo ndararĩki no anyita ndakũrire nyina ũrĩa aracirĩithagia tarĩ mbũri ndũĩ ũrĩa mbũri cio gũcingata no ĩcire nĩ mbũri ararĩithia rĩu koguo rĩ reke tũmarekererie we na makaga rĩ na kwonu by the way no kũrĩ njogu no nĩ kũrĩ njogu ithe ndiakwĩrire ona na nyamũ cia gĩthaka to njogu tu na rĩu njĩragwo atĩ hĩndĩ thia yateng'eretio nĩ ngui ĩkĩingĩra riko gwa cirũ ĩgĩita gĩtheri
Wazia uri kono uikaire atia one ibuthuritwo ni ihi na nguita mugwanja onire kuria angihonokera ri ni riko wacio gita githeri Osoka uge mundu ndukamukenie Nairobi na bari ukite yothe ukimo ona kumuhe bia no iratu watagike appreciate bia tagikurite nacio Beza kikwenda iwetu wa Nairobi tena ko ona kia president ndukaciri ati aguthekagia ati ni gukena aca ona ti ati aguthekagia ati ni tondu wa mbia aca no kurigwo ni ati ungi no ati ati ona kana mume kana muhe no undu umwe just okay na ni utwitaga wife material mundu tangikugia ona riro muigite nyumba no riu nake wego wake kaya ngikona muthuri akauma la uthi kumenyithia ndu muci uthi kwiraciria agetia kirathimo no timutware na ti tumuhe mbia aca icio na nindi heanaga icio athi akahoe arikia kuhea tugicoka ri no turore ahe atia mahea tumuikiririe tumucokie muoyo no ti ati atwetie mbia agetie kirathimo kuithe aca mundu endaga indo ciake tondu riu gituika ati taru ndamuhe 3,000 ri agithie gwitia kirathimo athi aheane 60 ri kirathimo kiu giake ikoro ciake ciuma 57 ri kirathimo kiu giake ni 57 ithatu ni nie gigucokerera ko gituika ati wathie gwitia kirathimo na mbeca iria ciothe uhetwo ri ciaku ni 5,000 na watwara 1,100 ri we ugutigwo na kirathimo kia 5,000 tondu kiu tino kio waheana ni tondu we kirathimo ni kiria we mwene waruta kiria wethete we ona hindi ria mundu gwitwo resa wenda kurathima Isaka enda kurathima ciana ciake ri akirira mundu ucio athie akamwethere kanyama karia gagithaka amwethagira athie kenako wanyitanira amerire mathie maria ingi kana akimwira athie makanyitia kana andu angi amwirire we thie unjethere undehere ndie nigetha njike atia nigetha ngurathime no thina uria twinaguo wa guthie gwetha kirathimo katona we ukiui uracokaniriria kirindi kia andu cora wiho ugacokaniriria andu riu ona kiu getiga gutuika kirathimo getuika harambi ugathie ugatwarira baba wanyu ona gikurathima by the way maica makarega gucenjia ukona matiracenjia tondu he turathimo tuingi tunini twathie kuri andu angi na kou nituo twathie tondu let me tell you one thing ona kona weke atia ri you cannot deceive God ndungiwa wathie kugira kirathimo na wathie na thigino ya andu aria angi ni kiu wathie kuhoya kirathimo kwi muthea waku reke tugage atiriri no tuthie tukone aciari tugeithia aciari wanyita no tikuthie kuhoya kirathimo no ti ati thogu atinde gwagitwira matagithuri utona munengera 1,000 na 95 ni cia ratatu ucio no wana ile kirathimo ki hau okora message irio gutumirwa I'm talking the truth. Yes, it's the truth. Ate kuko tari ungefanga ati tuthie tukona mami thie ngetie kirathimo kwi mami tiga ona thondeke kindu gigwetwo ma WhatsApp group kirathimo gitietagirio ma WhatsApp group kata ona maita maingi ni maria tuthiana na tukarathimo no ngituika wina undu ucio ru special ati ndurenda no ona kana thoguo ni agwita we mwene ona kana mamu wanyu ni agwita ona korwo aciari tu matire na kirathimo atumia ai korwo thoguo ni agwita ri akwira thiuke nigetha twaranirie nawe ri acoka akwira atiriri na nie ni nyenda gukurathima ona angikorwo hau ri kirathimo ni kiri ngarama nwanyita ni kiri ngarama ona maita maingi kawira mundu ni thengio niki ni tondu wa undu uria agwika mwega gutire mundu ungigwita ukahagwite nyau umwire rathimo gutire kindu ta kiu hakuna kitu kama hiyo hakuna the never sigara